Thibitari nene ya Kenyatta nikuo turakora John Muthama uria wina ukuru wa miaka 66 gitanda-ini agithie na mbere na kuhona thutha wa kwamukira urigitani wa guthinjwo nigwo kunyihia nda yake ya irio. Toria aratutariria miaka 10 mihituku nirio ambiriirie kuongerera uritu mwiri-ini o kahora o nginya akihingia kilo 100 ria 76. O kinyeria ndakinyira stage ino ino mari metaga na githungu obesity riu ndirakorwo riu ona gutembea ndingehota guthii riu ngiciria riu tuke guku Kenyatta ona ndokire nyitireirwo. Kuringana na mutumia wake rutikoretwo ruri rugendo ruhuthu kumutuga ari wika o nginya kendeka mundu wa kumuteithia. Mutorero witu ukoretwo ina thina tondu wa mbere ndangihota kuma ndangihota guthie ndangihota na gwikira atia no riu tuonire twandike mwanake ni aramunyita guoko kunani guku ngitukamumia nja tukamuikaria thi okorwo tukumuhirio tukamuhera hau ninge hwaini tukamucokia. Rugendo rwa kunyihia uritu uyu rwambiriirie thieta guku thibitari-ini ya Kenyatta kuria makiria ma ataramu anana a mirimu itiganite manyitire itemi. Ti maguta mararutire ni nda maranyihirie marakunderia nda nigetha murwaru atua kuria akare irio nini no irio iraigana mwiri wake. Muthama arari grade ya gatatu ya murimu uyu wa kurituha mwiri kuria riu atinitio gicunji kia nda yake ya irio kuhuthira utaramu wa kompyuta nigwo akaria irio citari nyingi undu uria ukumuteithia kuguithia uritu o kahora. Oho ni akuhota kuhurana na murimu wa cukari, gutengera gwa thakame, mathina ma marungo, gwithema maguta kuhinga mikiha gatagati-ini ka mangi. Kumuthinja tiguo horo munene kana nditi ni ukoro kwa sebutimu nyingi cia madagitari miena na miena magoka makanyitana makamuthinja. Uyu ti undu ungihanika thibitari cia county for example ona thibitari nyingi nginya Africa. Hihi mirire na mikarire ya Muthama ya hau kabere irahanaga atia? Ndaruga ndi murugi muno ngaruga wa marigo minji waru na ngakima na nyama. Riu irio cio kiria na gathuka uri thendu kuona na ni kwirana cio riu ndeciragia ni kuruga ndugaga wega. Riu otherwise tugicoka tukiona ni obesity na tukimenya ni murimu. Ni tuge mirire ni ti akuhanwo ndingirwo urari miega ito tutirakio wagirwo ni kuria atia no ithuĩ turiaga uria turiaga uria twariaga tene wekirwo irio icio urite kiugo karia giothe kwaga gwika exercises kuingiraga ngari ingo ciothe angiko no hote gutembea wathie hauja ugithie tauni ugitembea undu wa mbere ni kuona chips mandathi na irio iria citagwo junk. Wathie weekend kuria nyama iria cia mitura nyama cia nda maundu macio mothe ti mega. Gatagati ka arwaru 100 nio mathiaga nja wa bururi o mwaka gwetha motungata ma kunyihia uritu mukiru wa mwiri. Uthuthuria mwonanitie ati gicunji gia 15 kia Akenya ihinda-ini riri mari na murimu uyu wa kuongerera uritu mwiri-ini na njira nene. Arigitani makiuga kiria gia bata makiri ihinda-ini riri ni kuruta muingi uria mangihota gwithema murimu uyu gukira uria mangietha njira cia kurigitwo. Ngiribotera Inooro TV ndi thibitari-ini nene ya Kenyatta, getwo Karo Kenyugo Mwaura.